Thank you so much baba. Asante sana. Baba raigua no ni arakenio muno ni uhoro ucio. Koigua ndiraigua. Ni uraigua? Ore wothe uraria ni nasikia yote. Riu ndugituhoere turikiririe. Riu na njira ngui. Ngatho nyinge kwi mwathani. Eke ni kiama Ngai aturingiire. Yes. Nigukorwo muiruri ni atuika mundu mwega. Riu arikomaga kundu kwa bata. Negucoka guthineka Ngai ni amuguoreire ikinya. Gutire Ngai ndari muromo atoe wa mundu wothe na ndari mundu athoire. Ni wega muno makiria. Ngatho nyinge gucokeria kameme. Na ngatho nyinge makiria ni undu wa andu acio mareketie guka guteithĩrĩria mwanake uyu. Ni ngatho nyinge acio monekanĩire acio monekanĩirwo nĩ Ngai guka guku kuonekanĩra kamwana gaka keragwo nĩ kĩonje nĩ njũĩ niĩ ti kĩonje. Riu egũtuĩka mũndũ mwega muno makiria. Yes. Ndahoya na njĩra ya kĩhoto na mwathani ũtũteithie na ũteithie mwanake na mũtumia nĩ njũĩ no ũkũmũtũmĩra nĩ ũndũ wa hinya waku. Ndakwĩra macio manini ngĩkwĩraga mwathani ũnjigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Amen. Na mwana na mwathani gũtuĩke. Amen. Agatoleki ithuĩ tũhoya tũhingũrĩtie maitho tũtikora ũhoro. Ndiona nguga nĩ kwaria. Seguo nĩguo tũhoyaga ithuĩ. Ithuĩ tũhoyaga ũguo. Twakena mũno nĩ mahoya mega from dad. Atĩ aramũhoera Ngai ona amũhe mũciĩ na Ngai amũririkane na Ngai amũrathime. Ũngĩra andũ arĩa temanakwĩrora harĩa mwĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Tutamegeithia muno. Gĩko kĩu ũnjĩkĩte Ngai amĩige matukũ maingĩ. Amen. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩ guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩhumo nĩkuo tũkĩte gũkampu gũkũ thikũ cigana ũna. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ gũkũ ũguo Ngũgĩ channel ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV ĩhingũrĩirwo mwanake wĩ haha tu ũka. Mwanake wĩ haha. Niwe tuhingũrire mitambo mũndũ teciragia mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe atĩ kamera nĩ ikamũng'ũrĩka mũndũ teciragia mũthenya ũmwe no tũmũconcept na kono realize wiki ĩno yothe tũkoretwo kwa mũthuri ũyũ twarĩ gũkũ mũthenya wa Saturday na tũgĩũka Monday tũkiuma nĩ tũkũmwambĩrĩria mũthenya wa Tuesday nĩguo tũkĩte gũkũ mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO wa Finrad. Karibu sana Mr. CEO. Asante sana. Nĩgetha ũgeithie Diambo na ũrĩa kĩhana etagwo Diambo wĩtagwo Diambo nĩgĩ nĩ gũtua tuirwo. Thank you. Otoguo tũrakũmenya twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO mwerũ mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrathiĩ na mbere gũkũ tũkĩmũ-inductaga gũkũ nĩgetha akorwo ũkĩmenya nona ũrĩa tũkĩrutaga wĩra. Diambo ona hana atĩa? Diambo ndona nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. Arutĩte wĩra biũ. Ĩni nake mwana wĩkĩo rĩ ndagaga mũthambia. Nĩguo. O tũrĩa tũkwĩra hingo ciothe ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya wa bata mũno rĩ David rĩ gũtirĩ kĩheo ũngĩhota kũhe mũndũ mũhuro ũyũ wa riũ atakũmuonia wendo. Nema. Hĩndĩ twokaga gũkũ ũyũ ndaragia fluent. Rĩu nĩ ũraigua no ngo nĩ arathiĩ kahora ũguo. Ona arakiuga nĩ arenda mũndũ. Nĩ ũrenda? So tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ na tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Finrad Properties Limited. No mbere ya ngwĩte cia Finrad Properties Limited ngwĩre andũ metagwo Marvel Hill Safari. Tũrĩ kambuni ĩngĩ gũkwĩbangagĩra andũ gũthiĩ nja ya bũrũri na gũthiĩ Mombatha na gũthiĩ nĩ gũgũtũnganithia na CEO wĩtagwo Mr. Ian. Ũbataragwo gũthiĩ kuo ũngĩkorwo ũnabatara gũthiĩ Mombatha mũkambia gũbanga na oro kahora. Hena kĩndũ tũreta kĩndũ gĩtagwo lipa mdogo ĩretwo Msafiri Wallet ũkarĩhaga o kahora. Nĩ ndĩkũhe ndeto icio. Rĩu ndũgĩtũgeithie handũ hanjĩke advert yaku gũkũ ndũkĩgeithie mwĩroreri. Thengio mũno mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV mũrĩega ngwĩciria twoko rĩngĩ na tũrĩ akenu mũno na thengio mũno nĩ wendo ũrĩa mũtuonetie. Ngwĩciria I have received a lot of message ngĩoroka mũrĩ o family and ndaigua nĩ ngenete and this is home and ndaigua ngenete mũno even the partnership tũthiĩte na mbere na bwana Mũirũrĩ hana tũthiĩte na mbere kũmũnyitĩrĩra so asanteni sana for the support. Yes. So thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tũrakena mũno nĩ tondũ wa twanĩte hamwe na ithuĩ na ona gwĩtĩkĩra gũka kũnyitana hamwe nĩ ithuĩ tũtegũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. Nĩ tũkwenda
gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku. Yes. Ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno uka abo tugeithie uko tugeithiria haha uguo. Ndaiguaga thank you jambo ngarana muno no akiona riu uria Ngai okaga Mungu anakuja hivyo no uria Ngai okaga okaga uguo muno no na Ngai ni okite okaga uguo aigua ngarana iwo na muikiri ukugea gaja hata vivyo utapata sasa niguo eni na uguo nyihie muikio gwela tu ona kwaja tigwele gukora haha atakukuta hapa ngatho nyingi. Asante sana ni wega geithio ria kinene ni mukenete riu mucio cio ndiorangerete kurangira nie ndirakire no ndaruta nĩnyite na hinya muthuri mwene akua ngiona riu uyu mutumia ni ekura he kamwana gathomaga bendera kibendera ngimenyaga kamwana gegutungatwo no ngurutania kĩnyone ni ndakira nyina Asante sana, thank you. No wega muno. Aya, thank you. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ngatho nyingi. Haya riu ni uguo ko haha. Ngatho nyingi. Haya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra muthenya umuthi. Gutikaga barathi ndiohagwo kanua hindi iragetha ngano. Ugiturene kuna faina indo murendia mugunda. Thank you muno. Ambe ni gucokia ngatho muno. Ni invitation yo watwitire ta Fineland Properties Company nigetha tuke tunyitanire na Mr. Moiruri na ndakena muno na njita tuke tuone the progress ya partnership ise tukorwo tukamonia na Fineland Properties no turathie na mbere na wendia wa ng'undu specific guku Murang'a na environment na twina project twinayo turamita Genesis Estate and twina plots ya 50 by 100 going for 700 no nituragira twina offer wiki last week na this week for the very first 5 people project aria maguka turamenderia 660 na nitwendete ithatu so far gwisi opportunity iria tigarite nini muno na hena payment plan no urihe no ukore deposit na balance urihe na mieri itatu na project hiyo itu ina all social amenities kwina mai kwina thitima kwina barabara kariganiro twameire ni kabero kiharo constituency ona ndirameraga atiri muthenya ungi njika ndahitagia guku ti kuria wendagirio gugakura guku ni gukurite nangera mundu idea no ukiona wake wambi uthomithie ciana ciaku turi ha ciringi 500 uthomithie ciana ciaku buri ugacoka uthie ku kungi so ni wega take advantage of the season kira kiratumire atwe project hiyo handwa 700 ni tondu ni mwere guku gwitu utu introduce turi ithuothe ena andu marahuragira makanjira atiriri andu mangimenya project hiyo niki especially tondu ni maroni ura kuhana ingitharano yothe twike ya guthira na ni njui ni tukuhe andu ya namba 0768 88 9923 turikie project hiyo nigetha maundu mothe matwike mako makigacira karibu sana CEO. Asante Diambo ndugitugeithie amegeithia muno niguo mujekeire Ngai ekaga uguo amige matuko maingi amen. Thank you very much, asante sana. O tara twikara twikumenyithagithio kindu kimwe twitikitie muno David na ningwiraga Daudi kiheo kiria Ngai atuheire free tubati kuheanaga free ni kindu gitagwo wendo. Mwanake uyu ugwitwo Diambo aturaga kuria barabara athikaga barabara nigetha ngari cia onongo ni agikagirio kindu wa kibao kana wa kiri athikaga nigetha kugitira mioyo ya andu aria angi na aturite kuugu no riri atinda agithika bara nona haria aroka gukoma na ke Ngai ri mundu wothe wikaga wega ndagathie mbirira-ini Ngai atamurihite wega ucio hena mundu rahurire thimu na njira atiriri hena mutumia ena mwanake twakirira kundu gwetagwo Murang'a na ndakuonete mwanake wetagwo Mwangi mutumia makinjira atiriri ni ndirenda kugurira mwanake ucio mabati mothe ma nyumba iyo tondu project yake ni kwamite tondu ya mutumia ucio ni kwamite aranjiraga atiriri nike nguhe testimony ngwire hindi ndaheire mwanake ucio mabati project yakwa riu ni irarikire nirarika na njira nene so maundu ta maya Ngai akoragwo tuigire andu taya nigetha tumonie wendo wake nigetha tumahutie nigetha kiugo kia Ngai githie na mbere na kuhunjanirio wega wa Ngai uthie na mbere korwo gitambio na nikio Mr. Diambo ha tukite nigetha tukimurihe na ni njui wega wake ni ukiriho mucio no urakom ngenda gukuongerera uguo ri
ũngĩrora wĩra ũrĩa Diambo ararutaga rĩ nĩ wĩra wa gũthinga barabara na gwĩkĩra tĩri. Wĩra ũcio nĩ kuga no athiĩ hau ti kwa mũndũ athiĩ, it's a public area, athiĩ thinge na andũ no mahĩtũke hau na mage kũmũnengera onake. No statement ĩno kuma story ĩrĩa tũrathoma kuma kwĩ Diambo rĩ, Ngai ũrĩa arutaga wĩra rĩ, maũndũ mothe ũkoragwo ũkĩruta mega, rĩmwe andũ no moke makaga kũria no Ngai akoragwo akĩnoti na akauga o ũguo wauga wega ũrĩhagĩrwo o gũkũ thĩ. Na nĩkĩo Ngai aramekire sure nĩ atũma araika through people and the partnership nawe kũhũthĩka nĩgetha o wega ũcio akoragwo agĩka andũ ngari cia ũmũkinyĩre ũke gũkũ nginya ũmũthĩ. Na ngwĩciria nĩ tũkenete mũno nĩ partnership na nĩ mawĩko ma Ngai na nĩ o ũguo auga nĩ ũkũgĩa na mũndũ rĩu. No ndaiguĩte auga hena twana twĩrĩ ndũrenda kũgũra diaper ũthiĩte o rĩmwe. arenda mũndũ wĩra ciana wĩgĩte ciana cigana? 2 mũraihu kana mũtungu? Othe. We ndũregete. So thank you tũkĩte gũkũ ũguo na no wega tũrikanie mwĩroreri nĩ wona kwa Diambo rĩu imagine ũkuma gũkũ. Ndenda mbere ya tuonetie mwĩroreri rĩ niĩ maita maingĩ mũno Daudi njugaga atĩrĩrĩ baba atĩ mũndũ nĩ abatie gũikara wega ona agĩkorwo hana atĩa. Mũndũ ũyũ arabatara kuonio wendo nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia. Nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmuonie wendo nĩgetha akorwo akĩririkana. Rĩu nona thaa ici rĩu mũrango ũyũ nĩ kũramũcenjia rĩu kuma gũkũ rĩu thĩinĩ. Kai tũingĩre gũkũ agena mboga nĩ arambĩrĩirie gwĩkĩra mboga gũkũ. Na nginya tũnyanya. Rĩu ingĩra mwena ũrĩa ũguo. Rĩu rĩ ĩno mboga nĩ yake ĩno? Ya kũrĩo. Rĩu nĩ ũramenya haha ũgũkoma thikũ oro nini tu. Nini mũno haha. Nĩguo. So rĩu nona tũkũmũruta mũciĩ-inĩ na nĩtwenda gũkuonia mwĩroreri nĩgetha tũkuonie tũramũruta mũciĩ-inĩ ũyũ tũmuonie wega wa Kristo tũmuonie ũrĩa Ngai ekaga. Haha nĩho ararugagĩra karendio gake nona already nĩ arutanĩtie mahiga gaka ũguo. Nĩ karagia? Tahutie karie. Bado ni sawa so tugacokie ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku uria uthie na mbe korwo gituonia tukenaga muno makiria. Thank you very much, asante. Riu ri ngoro yaku iraigua atia? Ngoro yaku nĩngenete mũno. Nĩguo mwĩkĩte biũ mũno mũno gũkĩra biũ mũno. Ona in fact ona nino njuge atĩrĩrĩ mwanake wĩtĩkie nĩ mũrathime nĩ Ngai rĩ gũkũ nĩkuo twanathie umenye twarĩ gũkũ Saturday no mũthĩ gũkũ nĩ Thursday. Ũũ nĩwe twanakĩra nyũmba na ihenya mũno thĩinĩ wa The Mũria family. Tondũ rĩu thaa ici nyũmba yake nĩ tũkuonia mwĩroreri na ngoro yake nĩ ngenu na tũgacokia ngatho nĩ ciũka tũgeithie tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Ũkorwo ũguo hana na ithuĩ tũtirĩ atheru korwo ũguo na cuka tondũ ũhoro ũcio kĩrĩro mwega mũno. Ngoro yaku nĩ ngenu nene kana Nancy boga marĩ ũguo. Ona mwiki nĩ ekũgea rĩu Nancy gĩikare harĩ ũguo. Ona mwiki ũyũ nĩ ekũgea Baba arenda mũhikiage Nancy rĩu rĩ Nancy nĩwe ithuĩ ndiakwĩte Nancy nĩwe watũmĩte njũke gũkũ na nĩwe wanjikagĩria mbica cia mwanake ũyũ witũ gwĩtwo Diambo na ngĩmwĩra nĩ ngũka na nĩngũrikana ngĩũka gũkũ mũthenya wa Saturday nderaga Ngai atĩrĩrĩ twathiĩ kwambĩrĩria project tũtoĩ kũrĩa tũkũruta mbeca no nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgũtũtũmanĩra nĩgetha mwanake ũyũ tũmũrescue. O toguo Nancy araiga atĩ nĩ egũtũgeithia rĩ mbura ĩrĩa ĩroirire mwanake ũyũ kwaura mbura nĩ kũrũgama arũgamaga. Ũguo nĩ kuo kwa mbura ya mũkorerera haha mbura ĩno ĩroka ya mweri wena mwanake ũyũ ndangĩatigara tondũ twĩna expectation cia mbura nene. Nancy ndũgĩtũgeithie. Nĩ ndamũgeithia inyuothe nĩ mwageithĩka. Nĩ twageithĩka. Ona eroreri aitũ ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na ndamũgeithia ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa harĩa niĩ reke njuge harĩa ndutĩtwo igũrũ rĩ mwanake ũyũ nĩ tondũ nĩ ndĩrakoretwo ndĩna mahakiri maingĩ mũno ma kũrigwo nĩ ũrĩa ingĩka na tondũ ndĩna ũhoti wa kũhota kũmwakĩra ona niĩ mwenyewe ndiona mathĩna no makwa matikĩhana ma mũirũrĩ. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraigua gũkena mũno nĩ ũndũ waku Ngũgĩ nĩ ũndũ wa gũgũkaĩra na ũgetĩkĩra kũnjigua ũgetĩkĩra kũnjehereria mwanake ũyũ haha. Rĩu ona wakorwo nĩ thimũ yaku Nancy ona ũngĩkorwo
nĩ witũ tondũ baba wao rĩ no nĩ anyina ũmwe nĩ wona rĩu ngona atĩrĩrĩ nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wanyu kũringwo nĩ tha na rĩu ningĩ mona atumia a gĩcagi nĩ magĩire thimũ cia tachi arakahutia ũguo thiĩ na mbere ngaigua ngenete nĩ ũguo na ũngĩkena ũtangĩhota gũtarĩria nĩ atĩa tondũ nĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ mbura ĩno wona yoka-rĩ na ndirioya mũndũ ndĩmũtware gwakwa nyũmba gakoma gĩkuo rĩu wega ti rĩrĩa tũngĩruta mũndũ toga kwĩrĩire nyũmba nĩ ũndũ wa mbura rĩu koguo rĩu nĩ ndĩraigua ngenete mũno rĩrĩa ndĩracũthĩria ngona nyũmba harĩa ĩrĩ ngaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno niĩ ona ngĩruga harĩa ndiroima haha acona nĩ hĩndĩ ya marĩmo na ndirakinya mũgũnda niĩ ndĩratinda harĩa ngĩrugĩra andũ arĩa maraka ona ndirenda kũmenya nĩ atĩa niĩ ndaingĩra mũgũnda ndacaria kĩrĩa gĩkũrugwo ngamarugĩra makarĩa ithuĩ wendo witũ nĩ mwanake ũyũ ikare wega na tũhote kũmũrescue nĩgetha aikare mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ makorwo ndĩronire twari na andũ makaiga nĩ mamuonaga agĩthika barabara kũrĩa na ndathikaga nĩ kĩndũ kĩngĩ athika aroragwo karuria akagũra kamutu kana kamũcere agoka akaruga tondũ ona magego ndari magego make nĩ marehire thĩna tarĩu aranjĩra ndikaruge gĩtheri tondũ ndekũhota kũrĩa wewe wenda wa mũcere na ngima tondũ wa magego na gakima kanyama nĩ ũkũhota kũrũma mũno kanyama ona magego matarĩ rĩ amunyaga kameria na no wega ũguo na nĩ mũgũri mũndũ agũraga o etano agũra thia akaruga kagũrũ ka 50 etano agacamũra haha na ekũrugĩra oro haha akarĩa na gakima so thank you mũrori wakwa toguo tũgũtũkĩte kũrora update ya project ĩno by the way ĩno wiki ĩno ithuĩ CEO wa Finderad wiki ĩno tugĩte tũkũrora mwanake ũyũ as the Murio family mwanake ũyũ nĩwe tũrakorwo tũgĩcugurikĩra nakĩo gĩatũmire tũkampu gũkũ nĩgetha nyũmba ĩno tũmĩrĩkange na ihenya na ingĩre tondũ nĩ tũra expect mbura nĩ ikura na ihenya mũno tũrakũngĩoteteka nĩkĩo kĩratũmire twĩtĩkĩre gũteng'era ũguo rĩu ngwĩciria mwĩroreri nĩ wakorwo ũkĩona nyũmba ĩrĩa ĩraikaraga na nĩ wonio ngwenda tũthiĩ na haha thutha tũgereire haha nĩgetha mwĩroreri akĩone nĩ twambĩrĩirie nĩgetha akĩone CEO ngwĩciria nĩwona ĩno maita maingĩ ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ ĩno nyũmba tũmĩakĩte na 3 days twamĩambĩrĩrie Tuesday na Wednesday na ũmũthĩ nĩ Thursday na ko wahota gũkorokera nyũmba ĩyo yothe nĩ ĩrũgamĩte tondũ ithuĩ twĩkaga nĩ atĩrĩ twendaga kũhe mũndũ o ga standard oro kanini tu aikare ta andũ arĩa angĩ a kawaida tũkoya mahiga tũrona maita maingĩ twĩkagĩra merĩ nona tũgekĩra mahiga merĩ na ĩno nĩ gĩthiĩte matatũ tondũ mwena nĩ mwena wa kĩanda tũgacoka tũkamĩoya na tũgekĩra mabati twarĩkia gwĩkĩra mabati tũgeka ũguo twĩkagĩra ndirica cia cuma nĩ tũracenjirie standard no rĩu rĩ tũngĩaga mbeca rĩ tugaga tũtikwĩrorera mũndũ oro ũguo tuga nĩkĩo twambe tũmũthare tũmwĩkĩrĩre ĩno o twetereire atĩ Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango na maũndũ mothe nĩmekorwo me mega rĩu within 3 days you can imagine mwĩroreri ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ mũndũ wothe arabatara kuonio wendo thutha wa thikũ ithatũ ĩno nyũmba ya mwanake witũ ũgwĩtwo Diambo ĩno nyũmba itũ ya mwanake gwĩtwo Diambo na nĩ ĩrĩkĩte kono ũingĩre ũmĩone ũguo nĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ nĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ nĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ wakĩona it's very spacious ĩno ona ko twamwakĩra gaka gega ikiri ona ko twamwakĩra gaka gega ikiri no nĩ nyũmba nene very spacious ona ndiũ nĩkĩ ekũiga haha nĩ egũtwĩra haha ũgũbanga atĩa haha ũtakwĩrĩria ũtũhe ho rĩu haha nĩ atĩ ũrĩkaga naho aho guo ndiga metha metha theri metha na itĩ nĩ bangĩte kũrĩa ũkũruta ũkwenda tũgũteithio na itĩ ona ithuĩ so rĩu nĩwakĩona rĩu David nĩwakĩona ĩno nĩ nyũmba ya bedroom na sitting room na nĩwe nĩwakĩona a very spacious one nĩgetha gĩikare kama kawaida no njuke nguonie twĩna bedroom yake ĩ haha tũmĩhingũre haha ũguo nĩgetha ĩgĩe na ũtheri ĩno nĩ bedroom yake na nĩ njega so rĩu gũkũ nona nĩ ũkĩrehe gĩtanda ũrenda gĩikare mwena ũyũ kana ũyũ noguo tumeja waiga abomo wĩre CEO atĩ ũkwenda gĩikare atĩa ũguo mũtumia agakoma mwena ũrĩa kana ũgakoma ũyũ wa nja awaho
So no turugame haha uguo ni tondu wa utheri riu ithui twikaga maundu na ihenya uguo kahandia mbo haha ni turendete ku rescue mwanake uyu within a very short period of time nigetha akorwo riu mwiroreri wakwa guku twi ku thiku ithatu na twiri guku thiku ithatu ni kwenda gucokeria ngatho CEO ni tondu wa gwitikira kurugama na ithui nigetha project ino ikorwo very possible na ni nyenda ku request ndura maratwirorera guku riu nie kuringana haria ni nginyite tutiri na cardboard eko Ngai no guteithiririo tuhe cardboard tumwikire ni undu wa heho ni sawa aiko no tuhe gitanda kimwe aiko no tuhe giti tuhe indu ringi ciothe kana kametha kwira ngai ukurathima nakio ni taru ni thaa ici ni kuringana ranjiki taru no taru thaa ici urahire mabati nuthu na ndamba gwetha maya mangi nigetha twambe tumwikirire mabati nigetha nyumba ino tutengeranie nayo thaa icio na kungiura ndangikoma guku riu tungiamba kumurehe kundu kuriku tungiamba kumurehe kundu guku riu thaa ici ni twambite guthara muoyo wake na nigetha ati gutiri ugwati ono mongi tuka gukorwo kimukinyirira riu ni ngwenda ku request ndothe mutiruragira muno o tura muoyo maita maingi muno aiko Ngai no akurathime hau uguo na tuteithiririe ono ungiona ni ukwega tumucenjerie ndirica kana mirango ino uria ngai gututeithiririe turabatara gitanda turabatara giti ni turabatara kametha na beddings ni atuteithirie mwanake uyu nigetha aikare maica maria maikaragwo ni andu aria kawaida ni tutigitie thikũ cigana na cia gwika plastering na gwikira floor guku nigetha nyumba ino ikorwo ikirika twaka nyumba ino na 5 days to 6 days ikuo ni tutigaritie thikũ ta ithatu nigetha twikire plaster na twike maundu maria mangi mothe so aikorwo hau no tuhe thimiti imwe kana thimiti igiri namba citu cia muciko cia 0794 308645 0794 308645 nigetha tukorwo tugiteithiriria mwanake uyu na tukorwo tukirikiriria wira uyu na Ngai ni agutuika wa gukorwo akigocwo na tugacokia ngatho kwithia ni gukorwo ngiaria na my friend etagwo Ann uria Ann Beddings Collection akorwo agitu support atuhe bed sheet ona agituhe bed sheet ri na atuhe kindu firi ni gikondoro ni tukwiyethera na gitanda kio kenyewe so ngore yaku iraigua atia mwana witu riu wega muno wega biu you can imagine uria Ngai acenjagiria mundu muturire ati David twari guku muthenya wa Saturday it is on a Saturday na ndatui weekend thiru ona wiki thiru na nyumba yake yothe nino ni yarugama ithi no twirire Ngai ni wega ni tondu wa gututithia gwika maundu ma tondu Ngai ututithagia gwika maundu maya CEO kuma hindi twambiririe gwaka nyumba ino ni nyumba itu ya 67 wow touching lives touching lives ithu tugaga nduno mone tukiaria maundu no ithu tugwika ciiko ciiko nicio ciremwira kana turi ahonoku kana tutiri ahonoku o uguo tu ciiko nicio ciremwiraga maundu ta mau uguo so nikio tukire guku nigetha tuteithiririe mwanake uyu nigetha tumuhe nyumba ino na tutige twamwikira maundu maria mangi mothe soon and very soon ekure gwake na nitukwenda gucokia ngatho cia manyama na ikorwo hau Ngai ni ukurathima tafadhali na agakwira uga participate no ni ndimeraga ukiheana kindu giakwira Ngai ni ndaheana kindu giki tondu mwathani ni ngwenda undirikane kindu fulani taru ningi akira project no mwathani ndira mwathani atiriri David ni mwathani ndakira muiruri nyumba na ndaheana kiria ndinakio ni na ni gwakwa ri ni ciugurikira Cabrine ya Final Properties Limited ni ngeni guku kwetukira project ino Ngai akuhingurire mirango na gwikia maundu maria mangi mothe na ni ngwiciria ni wona andu aria makoretwo maikure ni wona ni mani trustite ona ndingiuga tuti supportetwo ndi mu support wega muno twacokeria Ngai ngatho na ndirona andu mena a lot of trust na ngwiciria character na mitugo yaku ni ngwenda character ya mundu na andu ni marakena na ithu turenda kumasure that trust will be a priority number 1 na ku deliver ati ni tukwenda ritwa riu riega uthondekete tuguthii na mbere ku rebuild on it na turikirie nginya makiria nigetha customer aria ma invest na ithuĩ magakoigua me muciĩ mena a lot of peace ni undu wa ku invest in the right place na through that ni undu wa kumahingũrĩra that network na these avenue channels Ngai wamwathie kũrathima mũno ni undu wa kũrehe ka avenue ga trust na andu magakorwo makimenya ati mbeca ciao ni secure asante na ndi mashua mwirori wakwa ngwiraga gutiri mundu ugate ciringi orona imwe as long as we were thini wa the Morio family we have to remain genuine and genuine na nikio Final Properties Limited tukiandikanira partnership na utureranire ithu tukwenda andu aria maturagia tondu ingiona meja ya bururi ri no ona no mage ukakuona project no tondu ndimoneire ni ngugo wa Karanja ri maka build that trust na ningwenda kwashua mundu wothe uratwirorera ni ati especially
especially broti simuna wa Kiharu taru ni njikara Kiharu ni mamuranga ngathi Kiharu broti icio nĩ kĩndũ ingĩacua mũndũ wothe na nĩkĩo tũrathi ndambe kũgũra broti ĩno wagũra broti ĩno nĩgetha in future no ngĩendie thutha wa mĩeri igana ĩyo no wa mĩeri December no mĩendie milioni 1.2 kũringana na ngĩyo kũrathima na maũndũ mothe nĩmakorwo me mega so CEO karibu sana na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno once again merire project imwe na ũrĩkũ ngwĩciria nĩ ngũcokera rĩngĩ project itũ Murang'a that is in Kabero and Kiharu constituency na 10 kilometers from Murang'a town na 5 kilometers kuma harĩa hathamaki kana Getaway Resort hakuhĩ na the dual carriage ya Keno Marua plots again 50 by 100 sirathi 700 no that is na offer going for 660 and no rehe deposit then balance no rehe na 3 months ejo turacokia ngatho nĩ arĩa mathiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra ena mwanake ũmwe ũgwĩtwo Stanley from UK na actually tũrandĩkire agreement and out of trust na gwĩciria nĩ gũkorwo nemo digihitiria mũndũ turacokia ngatho mũno there is another lady called Caroline from Saudi Arabia asante sana for the support yes thank you na tukamucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa uguo na muthio na mbeo muikare mukimuhuragire nigetha amenye turi andu ingi muno kwa murio family 0768889923 nigetha tuthi na mbeo tuweke expert na maundu mothe ni mekorwo me mega as I conclude you can imagine ati muiruri riu arutwo riri nyumba ino ta monia haha kuma haha yes ngai amukiria within few days thikoro ithano tu amukiria murehe mwena uyu ungi uguo noguo tukwenda gukuhoera we uratwirorera o tore nawe wana support mwiruri kana ga support andu aria angi ngai akurute riri ni uria ukoragwo wi thiini waguo within a very ekorwo a shift yes ekorwo a shift o shift na ihenya muno tura kungioteteka na ngai akuhingirie mabataro ma ngora yaku na meria ma ngora yaku na ihenya muno tura kungioteteka so tute ukiuga maundu maingi muno so thank you so much CEO ni tondu wa gwitikira guka gwendete ukiwone update wone tureka nake mwiruri akione na ni gwendete ukahan tondu ni judi na arata ingi muno maranji ndorera ndingia mundu kuhe gathimiti kamwe gathimiti keri twiri ndingia mundu ngihe gitanda ndingia mundu ngihe ki aikorwo he ngai ni akurathimite no he indo icio tafadhali hurira thimu 0794308645 twambie gufangana tugacokia ngatho thank you so much baba asante sana baba raigua no ni arakenio muno ni uhoro ucio kuigua ndiraigua ni uraigua uria wothe uraria ni nasikia yote riu ndugituhoere turikiririe riu na njira ngui ngatho nyingi kwi mwathani eke ni kiama ngai aturingiire yes ni gukorwo muiruri ni atuika mundu mwega riu arikomaga kundu kwa bata ni gucoka guthineka ngai ni amuguoreire ikinya gutire ngai ndari muromo atoe wa mundu wothe na ndari mundu athoire ni wega muno makiria ngatho nyingi gucokeria kameme na ngatho nyingi makiria ni undu wa andu acio mareketie guka guteithĩrĩria mwanake uyu ni ngatho nyingi acio monekanĩire acio monekanĩirwo ni ngai guka guku kuonekanĩra kamwana gaka keragwo ni kionje ni njũĩrie ti kionje riu egũtuĩka thank you so much baba asante sana baba raigua no ni arakenio muno ni uhoro ucio kuigua ndiraigua ni uraigua uria wothe uraria ni nasikia yote riu ndugituhoere turikiririe riu na njira ngui ngatho nyingi kwi mwathani eke ni kiama ngai aturingiire yes ni gukorwo muiruri ni atuika mundu mwega riu arikomaga kundu kwa bata ni gucoka guthineka ngai ni amuguoreire ikinya gutire ngai ndari muromo atoe wa mundu wothe na ndari mundu athoire ni wega muno makiria ngatho nyingi gucokeria kameme na ngatho nyingi makiria ni undu wa andu acio mareketie guka guteithĩrĩria mwanake uyu ni ngatho nyingi acio monekanĩire acio monekanĩirwo ni ngai guka guku kuonekanĩra kamwana gaka keragwo ni kionje ni njũĩrie ti kionje riu egũtuĩka mundu mwega muno makiria yes ndahoya na njira ya kihoto na mwathani ututeithie na uteithie mwanake ona mutumia ni njũĩ no ukumutumira ni undu wa hinya waku
ndakoya macio manini ngakwiraga mwathani onjigue Mwathani twaguthaitha utuigue. mwathani twaguthaitha utuigue Amen. Na mwana na muthoni ni gutuike guo. Amen. Agatolekithwe tuhoya tuhinguritie baitho tutikora uhoro. Ndiona nguga nĩ koria. Ase wore gwo tuhoyaga ithuĩ. Ithuĩ tukorwo tuhoyaga ũguo. Twakena mũno nĩ mahoya mega from that. Ati aramuhoera Ngai ona amuhe muciĩ na Ngai amuririkane na Ngai amurathime. Ũngira andũ arate manakwĩrora harĩa mwĩrĩ tukirikĩrĩria. Nditamegeithia muno gĩko kĩu ũnjĩkĩte Ngai amĩige matukũ maingĩ. Amen. Murega njĩtagwo David Ndogo na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte ri ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tũikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, o ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Njoguo. Kĩharo constituency. Wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ. Onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ. Na tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante.